Thikũ ĩmwe tu thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kwanĩrĩra andũ 455 nĩo maigĩtwo keheri-ini kiahinya thutha wa kuna mawatho ma curfew, rĩu makiria ma andũ 50 nĩ marĩkĩtie gwithara kuuma ceceni-ini ya KMTC Kenyatta kũrĩa maraigitwo. Aria maigĩtwo keheri-ini makoretwo magĩteta na njĩra nene, riboti cia kwĩhokeka ikionania amwe arĩa morire makoretwo makiuga matingĩhota kũrĩha marĩhi ma ngiri oro mũthenya iria ibatie kũrĩhwo thĩinĩ wa ceceni ĩno, ũndũ ũyũ ũgĩtuthũra hahũ nene kuona thutha wa thikũ 14 nĩ maratanyĩtwo kwamũkĩra ithimi cia kana marĩ na mũrimũ wa corona kana ca. Indeed, we've received reports from KMTC. We saw the news circulating through social media, and we've activated channels through the Ministry of Interior who are following up on this issue, and we'll be able to update you once all the information is collected and the investigations are undertaken. Maya magĩũka rĩrĩ thirikari yanĩrĩire kuongerereka kwa arwaru a corona na andũ angĩ 15 na riboti iria ciandĩkithĩtio cia mũrimũ ũyũ ikinyĩte 296. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kiuga rũng'athio rwa Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ rũracũngĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Some of our young people are deliberately breaking curfew regulations due to the false belief that they cannot catch this disease. And we would like to remind you young people, including myself, that we are actually able and susceptible to get this disease. Gatagate ka arwaru aya 15 mũgwanja nĩ akaunti ya Mombasa, 6 nĩ akaunti ya Nairobi na 2 nĩ akaunti ya Mandera. Rĩu kaunti ya Mombasa ĩkĩonekana gũkorwo hatĩrĩirio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ, ũrĩrĩ ũthimi wa arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo mwena ũyũ irathiĩ na mbere. 6 are from our quarantine centers and 9 were picked up by our surveillance teams. And this is a clear indication that the infection is increasingly growing within our communities. And it is therefore very critical that we observe very strictly the measures that we've put in place with regard to containment. Nduka-ini cia supermarket ũndũ ũmwe na mabengi gũkĩgwetwo ta kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũngĩnyitĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra ya naihenya, arũgamĩrĩria kũndũ gũkũ makĩũrio mathundũre njĩra cia kũgitĩra mũingĩ. It is important that cashiers handle the goods correctly, especially during payment at the counters. These are also areas that can be easily contaminated and that can lead to infections. The same should also apply to banks, particularly in the aspect of different people sharing pens in the banking halls. Deto ĩgiĩ gwĩkĩra hinya arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na COVID-19. Every Wednesday, we will all stop and clap for all our healthcare workers. And this is a campaign that is being rolled out in different countries across the world. Gũkinyĩria rĩu andũ 14,417 nĩo marĩkĩtie gũthimwo mũrimũ ũyũ wa corona, na kwa ihinda rĩrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩrarũmĩrĩra andũ 730 arĩa kũrerĩkana nĩ mahutanĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na arwaru a corona, gũkũ namba ya arĩa mahonete kĩrũgamĩra 78. And for those who are flouting the rules, it's important that you understand, even by the very nature of you flouting the rules, you're putting your own life at risk, that of your family, that of your loved ones, and that of the police who are here to assist us in this response.